Gatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũri ni tũrona SMS ikĩingĩra. I have been operated on 4 times and I've never educated on a reason why. Maũndũ macio watwĩra arauga we ndarĩerwo akoria kana maũndũ maya mahapenaga tu mũndũ ataragĩrio tu o thibitarĩ private tondũ we maita marĩa mothe akoretwo akĩoperatwo ndarĩerwo maũndũ maya turauga haha na nikio turakwĩra Kimũri tukwĩraga maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ni right yaku gũkorwo ũkĩrwo maũndũ marĩa ũraigua gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kimũri. Ndagĩtarĩ jamba wĩra twĩna Ann wanyoikie twacokia ngatho na tuongere kaũndũ kangĩ njenga hau na thakame thakame correct gayo thakame njega itarĩ ndwaru gĩciria hau no ũrĩgĩtwĩra njenga hena mũthuri wanyandĩkĩra andirikania atĩ agĩka engineering University ya Nairobi ĩrĩa ĩtuĩkaga na matigũthĩnjwo iru student rĩu rĩ eithanga nĩ kwagĩrĩra na tũmahĩtia twa kũgonio no rĩu agĩthagathagwo akĩigua nasi nĩoka gũkũ gwathu agĩũkĩra akĩmwĩra ũbatiĩ kũoperate indo ici ciaku achokire kwa magumu ũngĩ nake mũthuri thibitarĩ ĩmwe Mũrang'a agathiĩ nĩ ũndũ wa prostate athiĩ mũciĩ agĩkora nake atuĩkire castrated agakorwo ũngĩ mũtumia na ndagĩtarĩ nĩ rũgano rũu mũtumia agathiĩ thibitarĩ ĩngĩ ena thĩna wa mathugumo akĩrwo hena gathĩna kanini tu akĩrwo gaka nĩ kaũndũ ka operation ka ndagĩka ciana tondũ arona tarĩ thoni rĩ kakwĩra ciana ciake akerwo gaka nĩ ka operation ga thikũ cigana athiĩ bata mũnini akona ndarahota ahũrwo mbica atuĩkire yarĩ FGM na arĩhirwo ciringi 250. Oh my. Thibitarĩ ũĩ gũkũ tũtindaga tũkĩgana gũkũ ũyũ ũngĩ nake arauga mũthuri wakwa aheirwo excess drip water, his heart was overloaded, he died. One ene twĩna Ann wanyoikie twĩna mũthuri David Makomi na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia ndagĩtarĩ rĩu nĩ kũkwega tondũ no igue ningĩ nĩ kũrĩ kinya mũthuri nĩoka kwanyu handũ ha arutwo prostate mukamuruta mukamumatha indo ũngĩ nake kwĩna misdiagnosis ona kenetigirwo na nĩ mũthomeire maũndũ maya mũgĩthoma harĩ training yanyu ta marĩgĩtarĩ nĩ mũkoragwo mũthiĩte through maũndũ maya nĩ ũkoragwo thiĩte ona toithuĩ mandĩgĩtarĩ ona nursing ona anesthesiologist ya kũgonia ona thibitarĩ wenyewe kĩrĩa wĩkagwo wagĩrĩirwo nĩ kũnyita mũrwaru te gatagatĩ na thingo iria nyingĩ ũrathondeka nĩguo mũrwaru ũyũ ũramũgitĩra agĩkorwo na errors of any kind twanjie ũguo maike kuga mũrwaru nĩ aingĩra thibitarĩ. One thing thibitarĩ yothe gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo unaccounted for nĩoka gwaku kũrĩa Rwaka nĩathiĩ thibitarĩ kana nĩ ya Kenyatta kana nĩ kana ya Ghana wona aingĩra tu mbere one mũndũ wothe athiĩ reception etio kĩbandĩ aheane marĩtwa make namba ya thimũ na okorwo nĩ mũndũ ũtarahota kwĩyaria rĩngĩ na dementia kana na stroke ũrĩa ũkũmũrehete woe information next of kin gũkũ rĩ tũtiĩbangaga no gĩthii mabũrũri ma developed mbere mũngĩrora family mwe na mũthee nĩ anjia kũhiana karanjia kũriganĩrwo nĩ oragio mbere ya wakiri akorio nũ ũngĩenda agakorwo agĩkũrũgamĩrĩra tondũ mũciari nĩ arĩ mwana onaga ũrĩa stable ũngĩrũgamĩrĩra maũndũ make na every year no nginya thiĩ okorwo ndarĩ ara lose mental capability yake akorwo agĩthiĩ kũrenew tondũ no mahĩtanie na ũyũ kana mwana ũyũ anjie maũndũ make eciria mũcenjia mwĩkĩre ũrĩa ũngĩ so no nginya wona ingĩra wamba ũkamũria etagwo atĩa aciarirwo rĩ na especially aciari arĩa maciarĩtwo 1930s aingĩ matiũĩ maciarĩtwo rĩ so you know age no uge over 40 niĩ ndaciarirwo hĩndĩ family ũmĩũrie mauge twana karĩ wa mĩaka igana uge over almost over uige nĩguo ũhote kũmũclassify mwana kana nĩ mũndũ mũkũrũ ndũngĩmĩtiga ũguo. Number 2 wona waya information yake nĩ arĩ allergy okay no agera njĩra genealogy ĩno nĩ ndawa tu mbere ũyũ ndarĩ arona ndagĩtarĩ atĩ ndarĩ aranjia kuonwo wamuoya aciarirwo rĩ nĩ arĩ allergy namba yake ya thimũ no okorwo nĩ mũkũrũ kana nĩ mũndũ ũtangĩhota kũnyitĩka next of kin no tũngĩnyita kũngĩendekana
wona acoke ahuruke to nä ekuoyo nä triaging nurse. Triaging nurse nä nurse ũtũrĩinĩtwo angĩona mũrwaru nĩ amenyaga no mũrwaru no ũtarĩ mũrwaru no gũthiĩ rumu ĩna isolation to rĩngĩ na mũrimũ ta mũndũ ũrakorwo ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kũndũ gũtarĩ na ventilation njega. Wona warora hau rĩ oyo aingĩrio ga triaging room. Triaging room ĩkaga maũndũ maya: 1, ndawa ciothe aranyua acigĩrĩrwo metha-inĩ, na ciagĩrĩrwo metha-inĩ nurse acioyaga akandĩka ti ũrĩa inyuagwo ũrĩa mũrwaru ũyũ aranyua, aciandĩke acoke amũrie kana hihi nĩ akĩkĩtwo immunization tondũ maumĩte mabũrũri matũriganĩtie matikĩtwo immunization, so no nginya matige ndekĩtwo. No andũ aya akũrũ aya maitũ rĩngĩ matiũĩ no nĩ maheagwo immunization. Most likely mũndũ aciarirwo Kenya nĩ ekĩtwo immunization icio, nĩ arĩ athĩnjwo, nĩ arĩ kĩrĩa family yao ĩhiana ta genealogy, nĩ kũrĩ pressure, nĩ kũrĩ cukari, nĩ kũrĩ heart attack, nĩ kũrĩ brother kana sister yakuire nĩkĩ. Mume hau mũke mũrie mũndũ nĩ anyuaga njohi tondũ ahota gũkorwo rĩngĩ anake aya nini tũrona mena withdraw kana nĩ ciaranjia kũgĩa na gĩthitima. Ĩni mũndũ nĩ anyua ndawa, na ndawa nĩ including everything. Njohi umenya nĩ ndawa, ici maraikia kana mĩraa nĩ ndawa, indo icio ndũkaigino. Acoka mũndũ ũyũ nĩ anyuaga thigara, anyuĩte mĩaka igana, anyuaga cigana. So if it's that ũkũmĩta 30 pack years, tondũ kwanyua bagiti o mũthenya tũciĩkaga na pack iria aranyua mũthenya times mĩaka ĩrĩa anyuĩte. Ũmenye haha andũ aitũ arĩa marahĩtĩria twĩ thibitarĩ nĩ kuga ca angĩkorwo nĩ atigire no nginya uge quit rĩ, okay, after mĩaka igana ndanyuĩte mĩaka 10 gĩtiga. Triage nurse haha rĩ nĩ arora chief complaint, mũrwaru nĩ ageria kũmwĩra ũrĩa kũrathiĩ, angĩtũrĩinĩtwo angĩona kaũndũ gaka ti kega, blood pressure ti njega, mũndũ ũyũ ena fever, mũndũ ũyũ oxygen yake nĩ ĩragwa, mũndũ ngoro yake nĩ ĩrateng'era, agĩrĩirwo nĩ ete ndagĩtarĩ, na mũndũ ũcio ahetũkio raini aigwo mbere nĩguo anjie gũtangĩkĩrwo. So wona ndagĩtarĩ aingĩra, one thing wagĩrĩirwo kĩũria kĩa ndagĩtarĩ akĩingĩra rumu agĩrĩirwo kũyũria mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru ĩ ka mũndũ ũyũ first of all what is in danger ya mũrwaru ũyũ, na what is in danger akoroka ngoro yake nĩ atuo nĩ gĩthũri, ngoro yake nĩ ĩrateng'era, mũndũ nĩ arĩ pressure yake igũrũ, mũndũ ũyũ rĩu kanjia gwĩcia ũũ nĩ go admit. No ko nĩ go admit rĩ nyanjie kũbanga mũrwaru ũyũ meciria o kuma kĩambĩrĩria, ndũkũmwĩra we nĩ ũkũadmitwo, no rĩu discussion ciothe ithiĩte atĩa ũkanjia kũmũtwara kahora tondũ what we do mistake nĩ gũkorwo ũkera mũndũ we nĩ gũkũadmit, no anjia kahora. Nĩ ũĩ chief complaints imwe ta homa rĩ na mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩwe wĩrehe na nĩ ũkũmenya ũyũ unless something kaũndũ kangĩgoke. Wona wa mũrora okorwo ti mũrwaru mũndũ ũyũ nĩ kũrĩ protocols, gũtirĩ mũrimũ ona homa ona sore throat ona kũrengwo, gũtirĩ mũrimũ ũtarĩ protocol. Atĩ mũndũ ũyũ okorwo nĩ go admit nĩ criteria irĩkũ aramit nĩguo admitwo, na akorwo nĩ ekũadmitwo rĩ agĩrĩirwo nĩ kũadmitwo flow ĩrĩkũ, tondũ ndũngĩkĩra nyingĩ mũndũ wĩna ũnyuaga thigara ena pneumonia na oxygenation yake nĩ ite ũmũikie gũkũ regular flow, ucio mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ HDU kana ICU. No menye ici mĩrimũ ĩno tũgũka kwarĩrĩria ĩno ĩretwo hospital acquired infection, hau nĩho mageithanagia guoko, tondũ hospital acquired infection kana mĩrimũ ĩrĩa wonagĩra thibitarĩ gũtirĩ ona thibitarĩ ĩrĩkũ ĩngĩkorwo ĩtheru atĩa nĩ ĩrĩ mĩrimũ ĩno, na ti kwenda na ti kĩ thibitarĩ kĩrĩa kĩho thibitarĩ nĩ twagĩrĩirwo kũ accept nĩ gũkoragwo na mĩrimũ ĩno. Mũrwaru akĩingĩra minimal time spent thibitarĩ after kũadmitwo nĩyo goal. One, ũmenyaga bacteria ici ciĩ thibitarĩ ĩno rĩ nĩ interactaga na andũ, na cia interact na andũ rĩ andũ nĩ makoragwo na antibiotics, na antibiotics ici rĩ nĩ bacteria nĩ ciũhĩgaga such that okorwo bacteria hũragwo nĩ ndawa ta vancomycin yamĩmenyerire tene rĩu no ũmĩheire ĩngĩ. So infection yothe ya thibitarĩ ĩdefinagwo nĩ infection kana nĩ mũrimũ woya thibitarĩ within mathaa 48 nginya 72 kuma rĩrĩa ũingĩrire. Angĩkorwo ũingĩrire na pneumonia atĩ nĩ pneumonia ya ndagĩtarĩ wĩna pneumonia ĩyo ti hospital acquired, ĩyo wokire nayo. Angĩkorwo waingĩrire nĩ ũndũ wa gũthĩnjwo
especially andå arä a marathiä gå thä njwo mahätia marä a makoragwo ho harä infection ici nä å ndå nä ekå intubate nä ekå heo air ventilation ici hau nä ho kaingä ici pneumonia ici ciåkaga kana rĩngĩ tũrĩa mũndũ tũgwĩkĩrwo kana rĩngĩ mũndũ ũyũ agonio nĩ ũndũ wa gũkorwo agonio ndahota kũhuhia wega irio nĩ iaspirataga ikaingĩra mahũri-inĩ so pneumonia nĩyo most common infections iria tũkoragwo nacio na kĩrĩa ĩkaga one mũndũ ũyũ nĩ immunocompromised ndahota immunity yake nĩ ndarĩ kũu tondũ nĩ kwenda arenda ndarĩ kũu raha ekũu tondũ nĩ mũrwaru number two ndawa iria araheo imwe nĩ imũgũithagia immunity number 3 mũndũ ndarahota kũhuhia wega koguo already ũmenye mũndũ ũyũ bacteria ciaingĩra igĩũka na nĩ njũgĩ koguo nĩ tĩ ndagĩtarĩ ingĩanjia kwa mũndũ nĩ aranjia kũrwara ndwĩciragia hakiri-inĩ ciaku gũteng'eria hospital acquired infection tondũ icio that's another ring ĩyo nĩ mo gũkĩra premier ĩyo nĩ rigi ĩngĩ watua kũhe ndawa ndũheaga ici cia kawaida ici azithromycin na ũheaga na o thibitarĩ nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na protocol ya hospital acquired kũndũ ta US no ũthiĩ handũ ta Kalamazoo kana Michigan ũheo ndawa iria different gũkĩra kũndũ ta California tondũ andũ aya mũra interact andũ aya maroka bacteria ici mararehe nĩ muoyaga data you take data na data ĩno nĩ analyzagwo nĩ andũ IT ĩkanengerwo CDC so ũngĩingĩra website ya CDC nĩ ĩgũkwĩra area ĩno community yakwa ndĩkocagwo nĩ nyamũ ĩno culture ĩyo yonanagia nĩ bacteria ĩno na nĩ icenjagia they change so frequent so mũrwaru ũyũ okorwo nĩ ndona njagĩrĩirwo nĩ gwĩka the appropriate na andũ aitũ metĩkĩre mekwo test metĩkĩre tondũ one thing ũthiaga mũndũ kamwe hihi nĩ tũgwĩka test ĩno na ĩno aca niĩ ndũkũnjĩka ndagĩtarĩ agĩkwĩra gwĩke test nĩ areciria tondũ when I'm creating criteria iria ngũkũ-admit tuge ũkire na gĩthũri na nĩ ũraturwo nĩ ngoro no nginya ngwĩke test ũturwo na gĩthũri na ndũrahuhia one no nginya njĩke chest x-ray nĩ pneumonia nĩ pneumothorax kana nĩ mahũri mena thĩna kana hihi nĩ ngoro two gwĩke ECG kana mũtwe ũkagwo tũ sticker haha gĩthũri kana nĩ heart attack ũragĩa kana nĩ clot wĩnayo mahũri 4 njĩke thakame ĩno no njĩke nini njĩke kĩndũ ta twĩta ta complete blood count nyone white count yaku ĩkũ no nyĩke nyamũ twĩtaga troponin nĩ cardiac markers ciho tũroraga ciagĩrĩirwo nĩ kũraica okorwo nĩ ngoro nyamũ ici ndireka atĩ tondũ nĩ ndĩrenda atĩ nĩ for fun ndireka nĩguo hote kũmenya harĩa ngũgũikia wona ici ciĩkwo ndagĩtarĩ kĩndũ test yothe ũngĩgekwo nĩ ndagĩtarĩ okorwo nĩ ũkũrĩha ndũkaime kũu ũtamĩũĩ. Now this is where our people do. No, you are supposed. You are supposed to get 100% access. Ya data ya indo iria ciothe wekwo. Na ũtarĩrio ũkĩrĩhire angĩkorwo nĩ ũrathiĩ kũgũra mũgate rĩ ũkĩũragio ũrenda ũrĩkũ. Na wanengerwo mũndũ wa mũgate nĩ akwandĩkagĩra mũgate wake nĩkĩ wĩnaguo. Na expiry date ici nyamũ ũrathi wagĩrĩirwo nĩ ũnengerwo wetia thibitarĩ no ũkiuge hĩ nĩ ũgũtũrĩha printing charges tondũ rĩngĩ nyamũ ici nĩ gĩkostire mbeca that's okay as long as nĩ wetĩkĩra. Number 3 test ici rĩ angĩrora nyone hĩ mũndũ nĩ munĩku haha na ndĩreciria ndekũinũka mũciĩ ta mũndũ wĩna hip fracture ndagĩrĩirwo kũinũka mũciĩ atonetwo nĩ orthopedics ndagĩtarĩ a mahĩndĩ njagĩrĩirwo nĩ njoye thimũ njarie na ndagĩtarĩ ũcio every time ndagĩtarĩ nurse kana kũ ona ingĩkorwo ndona mũrwaru harĩa na nĩ arenda ndawa ndeng'eraga kwĩ nurse ngamwĩra mũrwaru B ona ũmũnyite guoko mwĩre mũrwaru ũyũ etagwo ũũ ta mũhe ndawa ĩno no mũhe ũguo it's a closed loop nĩguo ingĩkora mũrwaru ndahetwo ndawa kana ndanacekwo nĩ gũkũria nkĩgũthire you have to have tiugage we tanengera mũrwaru na wĩ hau rumu ithano yangĩcenjio ũkore ũngĩ nĩ athire no he maũndũ maingĩ mũno mareyumĩria haha David tarũ haha kũrerwo atĩrĩrĩ I had my CS done 5 years ago I had 5 scans but none indicated that I had ectopic pregnancy akauga Jega I tell you believe it or not ilienda up to 7 months. So I had to visit the hospital because I could not feel the baby moving. I was admitted and told the baby is dead. Yeah. So they told me I had to go to theater. I signed and I was taken only for them to go and discover it was an ectopic pregnancy.
it became worse from the worst. Akauga I'm a living testimony. Ungi akauga athire kurutwo igego akiaria na ndagitari. The doctors nowadays don't pay attention to patients. Arauga ati ndagitari matipeaga attention kuri patients. Most of the time utapata wakichat and making calls even in theaters. Akauga that's why unapatikana na this kind of errors. Also they are very rude. Akauga we athire kurutwo igego agokoro igego akira ndagitari daga narua akirwo ndagitari akimwone aramenya uri areka riri ringi akimuruta igego rikiunikira akorire igego ni riunikeire thiini. I mean maundu maingi uraigua uyu ungi akauga Wambui mimi nilifanywa CS after mimi nilifanywa CS after nikasikia wakisema I'm bleeding sana, nikafanywa tumbo mara kadhaa, then nikapewa dawa ya kumumunya. I had mmoja akisema ni juu ya haraka za joro. The doctor who operated on me 2 weeks post CS nikaanza kutoa uzaa. Healing was so painful. Again no duitiga na mathimu matarathi na mathimu na hari ungi ati tondu ni wenda go train ciana irio rathomithia uria guthinjanagwo Njenga mutumia ungi heirwo mwana uria kwagireire ukamutindikiriria gathinjo horrific maundu makomamanakania muno turaigua tugiona we just scratching the surface ona no kuhutia maundu maria mathibitari ma waigua tukiuga thibitari is not necessarily a safe place. Maundu maria makoragwo maimbikitwo kou maria hihi na rĩngĩ ona mũrwaru ndamenyaga ni ahiteirio riu ni aria mamenye kuri nginya arwaru matamenyaga he undu wathire uria gutagiriire ringi ndamenyire na nikio hena maundu twagirwo kurora muno undu wegie empowerment ya ithuĩ ta consumers ta arwaru ta mundu urathie guthondekwo kana urathie go seek health services tukorwo twina empowerment ya kumenya rights citu maundu maria twagirire gwikwo na tutwagirirwo gwikwo ati ukithesha cindano itana ohora mucivi uguo uthece na guku njikariro wambe unjire ndawa yo ni iriku unjire what do I expect ndathecwo ngucoka njigua atia ndina araja maundu macio wagirwo gutaririo mukuha ni batie kumenya wathecwo na mukuha uigana necessary no dawa no aguko ki explain ro raheo dawa yo igugwika atia ukuigua atia na uheane consent yo gitikire guthecwo wamba gutaririo tondu no ko wina allergy na neho cio waiga athire kurutu igego akiuga nie ndigandaga narua ndagitari ucio ni agireire guthuthuria niki kigiragia gande narua kana hi he dawa itaiguithanagia nake na maundu ta macio empowerment ya murwaru gukorwa ati ni ukwira mugutungati ati ikira gloves ndukuhutia utari na mivira ya moko nduguthesha cindano utekirite ki gloves withambe moko indu igwa rauga ati ndagitari akauga ndigithia ni njura direct exactly ni twagirire kurugama na tikuga ati ni ndagitari murahandana nake no hangikinya hau wina right ya kumwira ehe ni ndurahutio utari naki na gloves ndungiuka kunduta thakame oguo kienyeji yarakara nyingi riu ni arakare yakiguthecha uria aguthecha ibindi ndarakare thibitari yo ina administration ina systems no ugeni ni ngwenda kuna ndagitari munene kana administrator kana CEO kana in charge kuna nene na ndoya ni tumarekagiriria andu ingi. Some of these guys we let them run away with murder. No agirwo kumwira ehe ni njitirwo mundu munene waku tondu we tuwe tuwe munene guku tondu we murwaru ena rights cia kuga ni njirwo dawa ni iriku
ni ndiagirwo guthondekwo ni mundu utekirite gloves angiko hihi ni thakame ara handu maundu ta macio those are your rights mundu uyu kundengeria thieta ati ona ngorwo ni emergency ya kuheo mwana murwaru ni agirwo kurwo turagutwara thieta tondu ngoro ya mwana ndirahura wega ndirathie kidropaga na ni emergency koguo maundu macio part of that emergency ni kuira murwaru kiria kiratuma atengerio thieta na nikio ari horo wa narua it can't wait kana hi tuhure thimu mutheo waku tukimwire uria gwathie but you cannot omit that ati tondu ni emergency kwitia consent kumu explainira uria kiria kiagirire guthie gwikwo nikio renge mundu ima thieta ogo ni kironda kiu aria maroka kurora uria kihana magiko methambite moko mekirite gloves tiguka gutangatanga oguo okwa mundu umire okuria mundu imire na ringi ukona ndagitari ni magithii round ni mahe murwaru uyu itanda itikire oguo muraini na tubathi oguo araima haha agoka gathikeria githuri gike o nyamu yo egathie hari uria agirwo ukorwe na disinfectant nyamu ya guthambia tondu murone no mwire ehe ndona waima hari uria woka hari nie ndunethamba moko icio ni germs weka atia wakianjia murango-ini haria na tondu gutire na budget ni low glove iria ekirire kuma murwaru wa mbere ri arethi kurutira murango uria ndo wa kuria akiuma koguo atigarugia na kiorio gyaku hau ni gicokie iria kia nosochromio ndirikana haria kwambiriirie haba fanyu niho hau ndeto ikoragwo Neo neo twitaga IPSG number 5. Patient safety goal number 5. Hand washing. Withamba moko. Basic. As simple as that. Withamba moko. Onongerora uthuthuria. Nuonekanite ati andu aingi makuaga ni undu wa healthcare providers ya rigitani. Na andu aria giothe mekuwa uguo kwaga gwithamba moko o to uguo David yauga. Gwithamba moko ni kaundu kanini muno koyaga 15 to 20 seconds. Na nikagiragiriria maundu maingi muno ta maundu macio turaririria haha na arigitani yothe ri o to ria ndagitari uga ri ni athomithie na ni tukoragwo na kindu gitagwo continuous medical education ona nursing education tukaririkanio gwithamba moko wega gwithamba wega moko ni ate uguo ndireka uguo mahiuka na maheu moko methambagwo ringi na tu sanitizer ni wonaga tu tunyamu tu tukoragwo gacuba-ini uguo twa kuhihinya uguo twitagwo sanitizer koguo riu ti mai kana mai na thabuni ni kuringanaga no ta riu uguo turauga twi round ri kwina arwaru marite raini ringi tutikutinda tugithi haria sink gwithamba moko hena sanitizer no hakinya he murwaru wa gatano ri ona we wita murigitani no iguaga moko maku ni matwikire stick ni maritu wagithio gagithamba no ungigikira gloves uthima murwaru uyu muhutahutie urute gloves ndungitumira ga sanitizer gaka ni ukwagirwo withambe moko na mai na thabuni ona we mwena warikania nawe ndubati gwithamba moko moko methambagwo gwithamba moko no the ni moyeri mundu agirwo gwithamba moko maita matano mariku ona we rire uguthi kuona taru rire wathia kuona babanyu we wita njenga no agirwo gwithamba moko ukiingira uguo thibitari tondu wakiuma guku uguo studio na ni utangatangire indo ona uraturehera germs gutuongerera ona kiona baba uraturehera germs gutuongerera riu amba withambe moko utanakinya he murwaru waku ni wanyita wanyingi watangatanga murwaru na environment yake no agirwo we gwithamba moko nyingi wekira gloves urute withambe moko andu amoka gucerera mundu umire na guku aikarira gitanda marua come on na nyambe haha njeri aciari aya ni njokete kuona na isu annoying na actually magiro komenya njega uraingira na kana kababa kamakira rumu ino gagakirara mwiria gagakira rumu iria nyina ni kumuhita tathia thibitari nikagwithirie toy nikoya thi kana gagacoka nyina gakoya no kararia karakuruma ku ni twagiriru ino generation iho mwana waingira nake oko ni kamba kumuoha umuohe tondu wahitia germs iria kuma nacio hau ni mugwitikia exactly thina ukara riri monaga
ndabitari ta kuru gutheru muno Ini. ndo ya makiumire na kuri icagi matire moka Nairobi ni moka Nairobi ni mona thibitari ni mona maindo nginya ni marona ki machini ni marona nginya to TV magakorwo very excited Na karimoti ke na hau na karimoti kila ke ho kindu. na tusofa Na ni ho we mabuku. tuigitwo we tu waiting area tutu na tutu twacuma turi marimo uguo no atuona ona ni ukwenda ukoma hau wigue wega ngiukire guku Nairobi magatanga uguo na ni ta ndagitari ni ndikorwo ndina kaundu kau muno ni thia ngira andu tiga ika uguo kuongerera he handu tukuhutitie uhoro wigie communication kana miario in the setting tondu infection is one big piece communication gatagati ka athondekani communication kana uria athondekani marariria murwaru na among themselves na ugithi thibitari kaingi ni kuigua horo wa report tene hindi maraheana report handing over maundu macio megie murwaru tondu no thibitari ndwe ni mathaa 24 koguo arigitari no nginya macenjanie mathi magicenjanagia njenga ni ukire kana njamba ya wira ni ukire ni ndakinyia haria ndakinyia nawe ni wekirwo mai na ndakuhe ndawa fulani iria ikwagirio heo ni njagirire njira ya communication ni kwandika njenga ndamuhe mai mana ndamuhe ndawa fulani njoke na tha iria ndaheana na maundu maria mwangi mothe maripotetwo nigetha ani agiuka kuingira ndimuhe report iyo no report iyo ingiaga gwika ati gukorwo ndinandika mai ni ndakuhe na ndakumunda cingano no igua no he andu nyandikite ndiandike ndikire na maharaka makwa ndiretirwo kanyama handu na handu double maharaka-ini makwa ndakwecira ndakuhe wanyoike akingira ndiamwira aca hau ndina arwaru eri na matiri no ndu ni ndawa no igua ti handike handu ani eguka arore mandikwo na hatire kindu ki gikitwo egucoka haria agire ringi ndawa oke gwika ati niho murwaru arauga uyu arauga muthuri wake ekirwo mai maingi niho ngukaga exactly tondu drip ino uraheo ri no igwe rathi thakame-ini directly mai macio urathi ukingihagia volume nikio uraigua mundu agia na cardiac overload kana ngoro igakorwo i overloaded ni uria mai mekiri atia maigirire na ringi ni handu hakorwo atiri ngukuhete rita imwe ringi ukwagirirwo kuheo rita tuge ngukuhete rita ta igiri na ndinandika handu wanyoike kana kinuthia moke na no na ti hatiri handu handike nake akuongerera ke igire icio ni cigana ni inya na rĩngĩ we wĩ mũrwaru na niho nguga ũhoro wa empowerment we ũraiga ndũya nĩ arigitani no nga makĩũragi wathiĩ kwa mũndũ mũgono ngo gĩtinda ũikare mbogo mũndũ mũgono nĩ agĩtinda akĩũria ciũria we ũrona andũ na tobuti no maĩ macuba na andũ aku moka rĩ mageciria atĩ ũrĩa macuba maraheo noguo ũratungatwo atĩ hang'eirwo mũno kũu rĩ no maĩ araheo kumbe nĩ kumagaria mai macio ri mai macio makoragwo mandikitwo ta ndawa mai macio ni ndawa ti mai oguo ta maya turanywa iragicia no ta maya mai macio magiandikwo no muhaka ritwa ria mai macio riandikwo clearly tondu ni mai ni matiganite kwi mecumbi kwi mecukari kwi me combined koguo ni matiganite ni communication communication yo agikwa andu matinahota ku communicate na njira ya mandiko na miario mandiko documented na miario araniriai mu hand over na murwaru nake agaoka ho tondu ni partner na niho nake no thigire murwaru ha gatagati ani agire kuri kuga atiri na nie nĩ ngwĩkĩrĩtwo maĩ mangĩ cuba cigana icuba igĩrĩ niĩ he cindano nyonire meka atĩa mathecire mũrwaru nĩ agĩrĩire kuga na ndagetĩkĩre gũkirio aiga niĩ nĩ ngwĩkĩrĩtwo maĩ cuba igĩrĩ nigetha mũndũ ũrĩa yũrie acoke onongo nĩ thimũ egũkĩhũra akĩũria ĩhĩ mũrwaru oiga rĩngĩ njamba ĩyo nĩ yumagarire arahura thimu yake if it's not documented it is not done
So kwi thibitari patient safety ni kuri auditing, internal audit yagirwo ni gukorwo thibitari ikite na nikio digitari ciuka rounding all through ukarora ndekire order eno nicio ciaheanirwo ino yagire niki kwi dawa nyingi muno na a good example ni antibiotics yagirwo ni kuheo rita riu uyu toima na ihenya na ugire we hurira ungikona kiuria na wamuhurira ni athie kuheo irio ndaro ya thimu ri riu ri ni wahe muhengi henya mwita C difficile ni infection yukaga ni undu ni muragire bacteria iria nyingi ciothe ciagirwo ni gukorwo ikikugitira ni ciakua riu murwaru arokire thiko igiri kwa admitwo ni anina wiki ici na ni kumuraga no imurage na kwaje karo ndagitari he ndaike mwe tuikirie no ni ngwenda tucoke haria twacoka haria tutigire atari aratumwo no aragucia riera yo haria no aragucia riera ntukumutuma na ngwe karugano ka mutumia wiriga guthie thieta kau ni gukweka ida atari kunya reka ituikirie